Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩkĩo kĩrehete ngucanio gatagatĩ ka andũ a mũciĩ wa Waiyaki wa Hinga na kanitha wa PCEA. Kũringana na mũciĩ ũyũ, aciari ao maheire kanitha mũgũnda ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 50 mateithĩrĩrie mũingĩ na motungata matiganĩte thutha ũrĩa magacoka gũcokia mũgũnda. Mũgũnda wĩna PCA on trust ũikare wĩ wa kũhũthĩrwo nĩ public, wakwo thukuru, wakwo mathibitarĩ, wakwo kĩ. For the biggest issue na our concern nĩ atĩ mũgũnda ũyũ ndũkambe kwendio. Mũthũngũ ũrĩa ũragũra mũgũnda ũyũ nĩ egũthiĩte kũraũra mũgũnda, no rĩrĩa acemanirie na mũciĩ wa Hinga hatiuma na mĩtheko. My friend, my friend. Rĩu mũciĩ ũyũ ugĩte nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ nĩguo mũgũnda ũyũ ndũkenderio mũndũ oro wothe nginya rĩrĩa hagakorwo na ũiguano. 3000 acres rĩ, tũkĩũria atĩrĩrĩ, is it not a historical injustice barĩa ya Hinga matunyirwo mũgũnda ũgĩtuĩka wa kanitha kana ũgĩtuĩka wa community, matikĩagĩrĩirwo nĩ gũcompensatwo? Kanitha wa PCEA naguo ũkoretwo ũkiuga maheirwo mũgũnda ũcio nĩ mũthũngũ. Nao mũgũnda ũkĩnengerwo PCA nĩ mũthũngũ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũthũngũ nĩaimĩte na mũgũnda wake rũraya nĩgetha oke aheane mũgũnda, mamũnjokerie. Ministry ya mĩgũnda bũrũri-inĩ no ĩrĩ na kĩhonia igũrũ rĩa ndeto ĩno, tondũ no ĩrĩ na marũa mama marĩa mekuonania mwene mũgũnda nũ kũringana na watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.